Ministry ya ugima wa mwiri ni iriga kugathika mawatho maria mabatie kurumirirwo gutungatira arwaru a COVID-19 mari micii kwao handu ha mathie kuhatikanira thibitari-ini, ikiuga ino niyo njira njega ya kunyihia mahuthiro ma murwaru. Riu mawatho maya ni magathikitwo ni thirikari ya kaunti ya Nakuru ikiendekithia arwaru a COVID-19 magatungatagirwo kwao micii na ni irikitie guthomithia arigitani 90 uria mariheanaga utungata ucio na angi 1000 ni marathomithio. Gukinyiria riu kaunti ya Nakuru iri na arwaru 138 a COVID-19 mari arwaru a hinahi, atwarithia a marori, aruti wira a mikawa, arigitani, mwohwo na aria matambiirio murimu. Hari aya 35 mari thibitari-ini cia PGH, Langalanga na Naivasha o kaunti-ini iyo, ona gutuika utungata wa mucii niguo uroneka gwikirirwo ni kaunti iyo, kuria arwaru 19 mararigitirwo micii-ini, 17 mari micii kwao mwena wa Molo, umwe Nakuru ya ithwiro na ungi Nakuru ya irathiro. Thirikari ino ya Nakuru yugite irathuthuria andu 14 aria mari keheri-ini kana isolation na aria mari quarantine metereire maumirira ma ithimi ciao ni 288. Kuringana na athuthuria a ugima wa mwiri, murwaru gutungatirwo mucii kuri moguni matiganite, hamwe namo gutigirira murigitani ni amutungata atari na ihenya, murwaru ni aheo irio iria ibatie, murwaru kuigua atari mutiganirie ni andu ake ona ate kumona, na angikorwo murwaru ti mwihire no arute mawira manini maria mangiteithia mwiri wake gukiringithanio na ari thibitari, na mawira macio kana kwinogora ni guteithagia kuhona kwa na ihenya. Andu aria mari matauni-ini nio marerikana no maremwo gutungatirwo micii, kuona nyumba ciao ti nene cia kugayanio na endwa ao, na maya gutambiria endwa ao murimu uyu wa COVID-19. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.